Nĩ gĩikaro kĩa 24 kĩa IBEC kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua, kũrĩa thirikari nene na kanjũ ya magavana ikoragwo ikĩmatha anja ya maũndũ matiganĩte megemaini na ũrũgamĩrĩri wa kaunti. Gavana toka kote gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ kĩoneka gũtiga ndũgamano makĩria harĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ kaunti, magavana makĩregana na itanya o rĩothe rĩa kũmarenga kĩgĩna gĩa ciringi birioni 20 harĩ mwaka tũrĩ wa kĩgĩna ta ũrĩa rũhonge rwa kĩgĩna rwendekithĩtie. We have successfully transferred movable assets, including registers and valuation reports, to the 47 county governments. Mũcemanio ũkĩarĩkana gũkorwo ũkĩhũthĩka nĩ thirikari nene harĩ kũiguithia magavana gĩtũmi gĩa kũrengwo kĩgĩna gĩkĩ, makĩria kumana na kwaga kũhĩtũkio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka tũrĩ wa 2024, ĩndĩ magavana maga gũkinyanĩria itanya rĩrĩ. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, ũrĩa kũrũgamagĩrĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana, akiuga na kĩgĩna kĩrĩa kĩrakinyĩra magavana ũmũthĩ ti kĩiganu. Counties revenues are not supposed to be reduced after the passage of the Division of Revenue Allocation Act, and for this matter it was actually passed on the 25th of June this year. Kũringana na Barasa ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kanjũ-inĩ ĩno, watho ndwĩtĩkĩrĩtie thirikari nene kũrenga kĩgĩna gĩkĩ, na rĩrĩa rĩothe kũngĩgĩa na ũkunderu wa ũngania wa kĩgĩna, thirikari nene nĩyo ĩmenyaga ũrĩa ĩgwĩka nĩguo kũmatha kĩgĩna gĩa kũigana. Section 5 of the DORA Act states that in case of any shortfall in revenues allocated through DORA, then the shortfall is supposed to be borne by the national government, and in case of any excesses, again, the excesses of revenues accrue to the national government. Ningĩ magavana moneka kuorota thirikari nene kumana na kugũkwo harĩ mũrũgamo wayo wa atĩ kĩgĩna kũrĩ kaunti gĩtirĩ kinyaga kĩrĩ gĩcerere. Rĩu thirikari cia kaunti igĩetara mĩeri ĩrĩ iria itarĩ irathukĩrwo kĩgĩna gĩacio. We are in arrears for the month of June, or rather July and August. Our situations in the counties is quite pathetic because most of the operations have really come to a halt. They've been affected, negatively because we are not able to pay suppliers. Other counties, of course, like Kakamega, we've just borrowed money from banks for 2 months to pay salaries. So that cash crunch is a reality, and it's one of the issues which we can fast. Ona kũrĩ ũguo kanjũ ya magavana nĩ gathĩrĩirie rũhonge rwa kĩgĩna nĩ kũrĩha mathirĩ mothe ma mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũgiritanĩtio na thirikari cia kaunti kũhota gũkunderia mathirĩ marĩrĩ namo kũrĩ endia indo na aheani a motungata. Pending bills remain a significant concern for both levels of government. That is why we have specifically requested the Controller of Budget to provide regular progress reports during IBEC meetings. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ ũrĩtie kaunti kũregeria mũtugo wa ũrĩhi wa magoti kũrĩ onjoria arĩa maratuĩkania mĩhaka-inĩ ya kaunti itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkiuna njara ya Kenya makĩria arĩmi na onjoria. It's imperative that we also harmonize cross-county policies to enhance trade. This not only eats into their profits but also increases the cost of doing business. Hadi ni Kabeme TV, Reto Rekodi Bataru wa Mwagi.